No tonga wayo wa kura 587 kaunti ya Murang'a ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na itemi rĩa mwanya harĩ gũtuithania mbĩtĩka ya gĩturwa gĩa president na gũkorwo atĩ gavana, seneta na mũmbunge wa kaunti matirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũtetera iturwa ciao. Ihenya rĩa kũihũria iturwa ici rĩkoretwo na ũrugarĩ ona makĩria. Mbica ĩrĩa ĩracorwo nĩ ũthuthuria wa TIFA yonanĩtie atĩ wĩtĩkĩrĩku wa seneta Irũngũ Kang'ata akĩhũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA ũrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ kĩa 58%, aumĩtwo thutha nĩ Jamlek Kamau wa Jubilee ũrĩa wĩna gĩcunjĩ gĩa 13%. Wairagũ wa Maĩ ena gĩcunjĩ gĩa 5%, nake Irũngũ Nyakera ena gĩcunjĩ gĩa 3%. Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti, Betty Maina wa UDA atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 37%, aumĩtwo thutha nĩ Waithĩra wa Gĩbinda wa kĩama gĩa Farmers kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ena gĩcunjĩ gĩa 19%. Evelyn Waithĩra mũithĩrania wa Jubilee ena gĩcunjĩ gĩa 5%. Mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa seneta, Joe Nyũtũ wa UDA ena gĩcunjĩ kĩa 42%, nake Kembi Gĩtũra wa Jubilee ena gĩcunjĩ gĩa 9%. Gĩturwa-inĩ gĩa president, wĩtĩkĩrĩku wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto kaunti-inĩ ya Murang'a ũkinyĩte harĩ gĩcunjĩ kĩa 62%, wa Raila Odinga ũrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa 18%, nake George Wajakoya ena gĩcunjĩ kĩa 4%. Gwakinya nĩ wĩtĩkĩrĩku wa ciama, mathabu ma TIFA maroiga atĩ UDA ĩna gĩcunjĩ kĩa 57%, Jubilee gĩcunjĩ gĩa 11%, nakĩo kĩama kĩa ODM kĩna gĩcunjĩ gĩa 3%. Ũthuthuria ũyũ no ũratambirio kaunti-inĩ ingĩ 4 iria irerĩkana ciaya gũtuithania kĩhĩtahĩtano gĩa president, na kaunti-inĩ ya Isiolo kĩama kĩrĩa kĩna wĩtĩkĩrĩku mũnene nĩ kĩa UDA, kiumĩtwo thutha nĩ kĩa ODM, nakĩo kĩa Jubilee gĩkanyitĩrĩra namba 3. Ũrĩa ũtongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president nĩ Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 50%, aumĩtwo thutha nĩ William Ruto ũrĩa wĩna gĩcunjĩ kĩa 42%. Mũhũranĩri kĩũmbe wa gĩturwa kĩa gavana Godana Doyo nĩwe ũtongoretie, aumĩtwo thutha nĩ Abdi Guya wa Jubilee. Wĩtĩkĩrĩku wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president noguo ũtongoretie kaunti-inĩ cia Kisii, Nyamira na Trans Nzoia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.